Okay, Mickey. Niwe remnants ya blacksmiths. Remnants de matigari. Yes. Niwe ando acio blacksmith rogo ne guthia marathira riu. Ando aria mekothie ori. Yes. Ti aingĩ rĩu. Ti aingĩ ti andũ aingĩ mangĩũka magũtumĩre thuburia. Yes. Kwanja rĩu blacksmith wanyita thuburia akeheria bottom agatumĩra njerũ na akwe warrant. Era nginya warandi kindu waheagwo ni TNC terms and conditions ukero thuburia yo ri ndikanarugirwo ngima hurwo na muiko ndikamonda mondwo no ne kuruga cai. Yes, andu acio matitwire ari ombakire okuwa tigaru no ti aingĩ wira ucio ri is well on its way out. Riu Kimikiri is one of the few in his area eginya ikama ikama nĩ rĩrĩkũ nĩ ũndũ wa Gen Z matingĩmenya ikama Stacy ndangĩrĩmenya nĩ Anvil ĩrĩa ya kũhũrahũrĩra kĩ na ikama rĩkorwo rĩ iritũ. Yes, nĩ arĩyo rĩu he mũthũngũ tũirio mwethete na nĩ aramũnyitire finally tondũ nĩ enda gwĩka documentary ya enlightenment in Africa. Yes, na nĩ marenda gũthondeka ũrĩa mũthũngũ okire gũkũ rĩa mbere na nĩ marabatara blacksmith. Yes, Kimiki akinyirwo nĩ ũhoro ũcio ri aramahe condition amera atĩrĩrĩ bakorwo gwĩ kũndũ tũgũthakĩra na ti gũkũ ri na rĩu nĩ akumagara nĩ mũkũnguana arata akwa ana ona kena conditions ciake. Yes, aero nĩ tũratĩkĩria mũndũ wĩna mũtumia wake eheria mũtumia tũtingiumagara ithuothe thengia wa njoi thitũ titigaga mũciĩ atĩa ũguo ona athuri aya tũgũthi nao rĩ nao megũtigaka kĩ mĩciĩ nĩ marahĩtwo mathairwo kũndũ gwĩtagwo Lamu. Yes. Lamu kuo nĩ kũraca. Yes. They flew in. Marathire na ndege. Kiuraga atarĩ mũthũngũ wĩna ngũnja. Yes. Marakinya kũu. Arata kĩiganona na maracagũrio nĩ kĩhara mũratawe. Arauga andũ arĩa makoretwo marũgamĩte na Kimiki nĩ aya na aya. Yes. Aragĩcagũra arata ana akũmwa company. Yes. Maratwarwo mũkawa wĩtagwo Kizingo Eco Lodge. Kizingo. Yes. Wagweta Eco ri nĩ wambata. Otira hivi tondu gukoma tuko munengi ni 45. Yeah. They are about 40 to 60 depending on the suit. Ocio no ndu mwa Kimiki maramba akorania na ratatiri. Waiwa kudade hiyo atia Kimiki. Mwire tudona na ena mauthi marugo guku. Ndamwita kandori. Anjira maikurukite muno ni 45. Ngai. Girikia pote vai. Kaguo muthenya turarara guku ni ndegwa. Nĩ mburu ngima. Katutangĩetherera na gũkũ nĩ njiguaga mũthuri wĩtagwo Simon rĩ nĩ warugongora ũcio na nĩ arĩ warie tuge tũneo mbeca icio atũbange nĩ hanyuia athũngũ matiendaga mĩcene ĩyo. Athũngũ mĩbango yao tiyo itũ. Inyuĩ rĩ mwĩtĩtwo nĩ athũngũ gũkũ mwĩkĩre Kimiki hinya. Inyuĩ kĩrĩa mũgwĩka mũkũhinga maitho mwĩrorere mũkĩinĩra mbia. Yes. Baikara beach na rĩu wĩra mũingĩ ena scene 10 cia gũshoot o mũthenya scene ĩmwe. Yes. Maika makamera Kimiki nĩ ũrĩkirie themena tũthiĩ mĩago nĩ ũratwenda themena-inĩ. Makwĩra atĩa ndaigua carry on rĩu megũkuonania kũ Kimiki nĩ terebi-inĩ cia kĩmabũrũri nĩ tũkũndambĩrwo mũkwa ndambingi-inĩ tũira we no tũthondekerwo mũkwa kana tũgĩcinĩrwo thani ũraithuĩ tuonage macinĩrwo thani.
DVD. Ende gucina ona Stacy do gucina DVD. Doi. Adini chome. Wewe ku log into. Yes. Oye go send file. Yes. Na njori atirire Kemiki. Hau ndaigua makiuga kati niki urarenga. Saniriri. Ngamundu wakale manjirangite. Nikuwa rutucokere. Nikuwa kati. Nikuwa rugami. Leo tutike maundu mathemena. Wei karai na mutige kwaria gutiria ndoro wario ruingi. Wau ori ona gwoku. Atiriri Kemiki. Kawaha kuothiriga. Nirendo hane tene. Semana makeup artist. Nirendo hane Kimathi. Kana kongo karomba. Gigita makeup thiriga niki. Namo ni uraturihiria mau aiko ni muthungu rakwa kathiriga ucio. Ine tuli athandu aya. Twaine twa matha. Na machoke makurihe. Ndio. Tamuria kana ni igua ayo koyo. Iyo mukunywa menathi anyu hau mukirite. Ona tukwamba kunywa nyamu turarahirwo ni muthungu ucio wa materu. Wamwitau we director na ni muraria muno ni mukuinuka. Acha muthuri ndukarakare. We thondeka kibindi. Makenia biyo. Na tondu ira no kuthagutha no muthi no guo ri. Na utari undu ungi. Ucio niguo ndireteirwo. Moya maita ngiri makugutha magacagura ria ndagutha wega. Matinda kura mubiti. Magifurera. Ni meguthie boat ride. Wega biyo. Managuya ikama. Ni akimikirire turete kuruguru. Ni ria turehe Lamu. Yes. Mundu uyu thuria iria ciothe anathondeka. Na mafufa na thinga. Ndi arariho. Guti hinda muno tari agukinu na kingi. Ari we mukuru. Ati ni ithuaya. Yes. Maya ti mai ma mukungai. Aiko makana taria thungu. Taria nyakeru. Ona meri na makinyihia meri. Atigo ina ruhuo. No ndiroria atiriri. Ni mukiwe Kemiki. Niguo. Kemiki githungu kiu giothe no araigua. Nau. Ndona maramwariria na cieko. Onae ukiigua matane turaigua wega. Riu twi Spotify ya kaigana. Ninde twi thiko ya kana. Ingai. Maya Kemiki moral support. Athondeke documentary. Yes. Nayo yari condition yake ya guthie Lamu. Yes. Maya anareke tuone uguo. Urata ni kindu kia goro. Kemiki anaugire kabange thene maini. Ngai. No tutikage. Riu uguo twakuona gataro kau niko gakua fast contact kama. Uratokire wa goro. Aikara uguo ore tuonio yake gwathiri. Niwona hale iria riire. O kuria maireria. Kau ni cumari. Ndukuhiriirie cumari. Yes. Na matigutukora. Niigua afu mandau. Na kuo kundu kuu. Afu mando. Na mwena ore ongi haria piu ngithie piu ri. Ukire Kisimayo. We Kisimayo theine. Bururi ukire mwarie. Having the time of the blast. Kema enjoy Lamu. Na magoyo gia shati iko icoretwo minathi. Na manyatha. Matige keigwa gucoka rugongo naru. Mena kiatha yake kirai na rigiji.
Aya. Kindu tutarenda nä thimå nyingä cia kuma na rũgongo. Tutikwenda ipana pana mundu wagiwo wi mbũni-inĩ na wagiwo wĩ raha. Nĩ thaa 10 na ndagĩka 52 Soko Murwa.